Nithengio muno makiria ngakioka na uragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu no wa gatano ngakioka na uragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na nima gwakinya muthenya wa umuthi tuko tukiarĩrĩria maundu matigarĩte megie bururi twakiarĩrĩria maundu maria makoretwo magithie na mbere thiini wa kiumia kiu giothe maundu maria makoretwo na ringi makigia Wanjikũ nimo twiko tukirora twakikorwo tukiruta nyoka kuma hari irimaini twakimiruta nja niguo maundu makorwo makimenyeka uria marakorwo magithie na mbere na oroshine twiko tuli na tongoria aria magikoragwo magitugenera twakianiria nao twakimenya maundu uria maragithie na mbere bururi-ini orondomwe na nja wa bururi orondomwe na kuria thiini wa county stiganite na thiini wa kiumia giki nima maundu maingi ni makoretwo makiyumiria ni gukoretwo na kigomano kuria mwena wa Kirinyaga kigie uthii wa na mbere kana utamburukia wa mahinya ni gukoretwo kuri na migomo na ningi ni gukoretwo kukiri na maundu megie ungumania macio no mamwe ma maria tuko tukiarĩrĩria rucini rwa muthi na wega tondu ni gigeneirwo ni amwe ageni aria twikoragwo tuli nao andi akiona rucini rwa muthi tukiri na mutongoria umwe na ni wega akorwo akimenyithia kuri we na tumenye ni wewe ora hare munene ukimenye ni wewe. Thank you so much. Wabere gucokeria munene nyaga ngatho niguo ni undu wa kundeho Gikuyu TV ona nyukumumenyerera hama ritwa njitagwo Mwangi wa Njoroge niguo ni ndi muthuri mwithaga bari ya Ikonyo na marika mwathani ndi wa Mwangi niguo no ngajwe kaina muno ni kaita Simon wa Njogo wa kuria Katanga Murang'a County ni muhori wa biashara ndi murimi wa macani na kahwa kabisa thenge muno mundu gwitwo muturadi ameka ne gucerwa cereirwo kana ne gwitira gitirire ni andu mera message ni aroka koguo no twika tumutanyite eni koguo no aroka ni aroka wiciye no ria jamu cikoretwo cire nyingi muno bururi-ini jamu no bururi uyu wa Nairobi jamu ni koragwo ikuo koguo ugitania mathaa hanini uyu no wanyitwo ni jamu no ngini ando kina uru kuria Murang'a maundu no maragithie na mbere na njira iria yagirire ni ndie na uru ona uga gicokia ngatho ndari kundu gwitagwo Mombatha ndathire kuo Monday anga gicokire ira ndathira kindu gitagwo SGR ndari ramenya gata kana cikogoma ndari kuna ndero kura maundu maria twiragwo ati mucere ne atekire over niguo ni atekire over bwana mu okiugo gora maanisha atia ndamaanisha mugithi ucio wa mucere ukona federal ya Kenya ndukona federal ya Kenya ukona federal ya China kai kwira bachere maundu mamwe wathite ugithuthuragia ngero ni ndira guthikirwa ngira maundu ugu mundu ratora mugithi ucio ni mucaina ati ndui ate kuma ria mugithi ucio kuma ria wagiukire gutire mwana wito wa Kenya ngata gutora mugithi ucio ni horo ucio ni ndita ndathuthu ma ngoro gikiumenya niguo ndira gutire mu Kenya uru wahota gukorwo agitwarithia mugithi na migithi ikoretwo iri guku etwara undu betigithia wa kiroko na wa hwai na thenya na Mombatha nerege ya bataga no ngirera gukwira mugithi uri ratora mugithi ucio ni mucaina andu ama utera maintenance school China no karibu atiriri surely is it 2 years down the line na gutire mu Africa kana mu Kenya hotete gukorwo agitwarithia mugithi gutire mutioma ndakora nginya bendera ere mugithi ucio na China ukariguo kaburi we wito kati wito wa hogo ora thiko icio cia Kirinyaga urakina kuria Mombatha uraikorwo gicoka ndathi nginya poti ngaro ma development ira ciekuo wow tikuru sawa thenge muno makiria ngwicire reke tukorwo tukiambiriria niguo tukorwo tukimenya maundu uria maragithie na mbere no ndirakiona mundu uria wecereirwo ni jamu Nio keture kuri ni arikia gukorwo akiingira mheshimiwa kona atia mundu gwitwo Mutura yes we ndo ceirwo na hindu ingi no wacereirwo tuko turecerere mo tuko tuthire kuoya mohoro agweta Wanjikũ ria rwega turehere to guku karibu sana brother asante murewete Thursday yes ndi na u ngai ni atuigite niguo ndakira no kondi guku asante ndagithia thikiririo the niguo ake bakomenyere ndaiga ne pole ne gucererwo maretwo no Mutura Nyambura na Mbogua ubui wa bare ya Thumbi niguo kuma kuria Kiamba sub county Kiambu county okay na kuria majitaga Ituĩka
Like muno ndo waguka gwiciria tutiguthiete kuraihu muno mundu gwe tose muno gutwerethagira uri aragithiete kure Mombatha ni ari guthambira ni ajite ari guthambira ndare biashara nimenya ni biashara unathambira muthambira tutiambagira rumia kaito tutia muthambira tuko tugite biashara ane gona brother wati bogi ucio ndo natoro ni China ni ndendia kumenya muno Ari bombia kaire kwa getio kimundu kimwe gitu kingatha gutwara bogi ucio ati guthoma ati matathomete fema na mocio ni wa China na Kenya penda ile kule iguru kapura ka utanduge boro utekomenya kabutagorirwo thengi muno makiria ungikorwo na kiuria no wega ukorwo gituma ndumereri yaku kugerera kifomu 7 na mundu gwitwo Mutura na mundu gwitwo Saimo kiumia giki gikoretwo kiri na maundu maingi muno makiria horo igi utamburukia wa mahinya kigomano kure mwena wa Kirinyaga na makoretwo makiaria maundu matiganite gwiciria kiumia giki maundu maingi ungumania nimo makoretwo magithie na mbere no akiguire ona mutongoria wa buri ari kure mwena wa Kirinyaga akiuga mundu uramenya kana mundu atinda akiuga ringi na ungumania kana ki ni athi haria Karura athi agathitange nake mubunge wa kure mwena wa Kapseret waikireta Oscar Sudi ona kehena miario arakorirwo akiaria akauga ati andu matige gutinda makirora mundu gwitwo deputy president o nimo makoretwo makiungumia na raikorwo agitanja mundu gwitwo mutongoria wa bũrũri na andu ta Raila Odinga na arakiugire waizi wakubwa ni nyinyi iyo niyo miario mwe arakorirwo akiaria hihi maundu maya maigie ungumania ni makoretwo mari maingi muno makiria reke twambĩrĩrie na kuria thiini wa kiharo kia JKIA nikura wagatatu nikurakiri na mugomo na mugomo ni mwa kiorori ni mano agikorwo gitwarithia ngina hathara nene thiini wa bũrũri wa Kenya gwiciria muthenya ucio mwe gukorwo ati ndege stegũkorwo citigithie hathara ni yakorwo ikionekana muno makiria na murakimenya nyu muhana tatogo na murakimenya kiria kirakorwo gikicungiriria mugomo uyu na kiria kirakorwo gikiyumiria hihi kuringana na nyu muhana tatogoria maundu maya muramona mahana ate tondu we uri murari kure Mombatha mundu gwitwo Saimo na kiaro kia ndege kia Mombatha na kio kirakoretwo gikiathirika hihi maundu maya muramona mahana ate na ki kiracungiriria mugomo uyu leo le mona le motoru maundu ma moka goguo ri no wega tugacoka tukihuria atiriri mugomo ndurari wikura ni kwenda kwira mwiroreri na andu aria ma affectirwo niguo ni kumisindege cia kuria Mombatha Eldoret ona Nairobi poleni sana to tikwenda kwao nema na ndoga tikwenda kwao tondu mundu ni athite na akaria tikiti wake na akauga ni muthenya uriku wenda gugathie kana muthenya uriku agoka no gwakwa ni kwao okay maundu ma kuragomwo niki ni twiyurie ciuria niguo andu aya maragoma ni maheanite notice okay makauga twa thirikari thiku 7 tuke twaranirie niguo thirikari no yago thiku 7 ri ni mundu ugwitwo CS okay na PS ara mena ndoketio aria mathuritwo ni mundu ugwitwo Mugathe Uhuru wa Kenyatta ni maigani ati matingithie na ni kaundu keho ni twakiona ati hero manda kuweka wacha giki na kaundu kau gwiciria kiumia kihituku gitwakorwo tukiariria maundu megie kiharo giki na kiumia kihituku ndakwiririe atiriri nigetha bũrũri uthie wega ri acio maretwo maciaci macio ri nambe marugamio wira niguo tondu riu Wanjiku acaba niki aikorwo murathiaga wira kundu urathiaga wira ukore ndege ni gomete ri why are people suffering kogo ungumania ucio gutumite nginya andu acio meke ati na tondu gutire mundu wenda kwaria uhoro wa mari president wa Kenya maundu mangine kama andu ukioga tutewa ari we tondu watu bandu metagwo akaria CS wa macharia ri matakeganja no korate mundu ne ndwara ndahata guthikwaria nao koguo andu acio mahetwo acio maciaci macio tiwira maruta na gwiciria ne mainuke reke ngwire mundu gwitwo Saimo gwiciria mutongoria wa bũrũri akorwo arugumeire bũrũri na thiini wa maruta macio ringi mundu gwitwo Macharia no wihokeirwo wira uyu hauo we urauga mutongoria wa bũrũri no moka akorwo akiaria the bottom line ndu mwe no wandikite Macharia ni mutongoria wa bũrũri ni mutongoria wa bũrũri no ukefuta Macharia no we ni mutongoria wa bũrũri koguo kuma cida hota wira ri mutongoria wa bũrũri afute Macharia githia kiaria na andu aria
Tigotire bata tugicindana na tondi kwenda gutema muno ri itweka haragani o tona wa mari te hocio haragani o hocio wothe tondu reke ho kiunyita onekana njira wa mbere oregere ndakena muno ni gukorwo ndi guku na makiria topic iyo turaririria tha ici uhoro ucio toguo moe kuga neguo uhoro ucio kiumia kiu githiru ni twahutiriirie neguo na reke tutige kurora maundu haha uguo tu utige kurora metha haha uguo iguru etagwo face value abotige kurora reke ukenjera kaundu na rungu ukamenya kaundu gaka imete neguo wa mbere reke tuurie mugomo uyu ri andu amarago maniki nema gitumi kia maundu maria andu a KQ marago mari kia mbere maroiga ati of course ni mishara yao nema marogere hena maroiga environment kana haria mararuta gikiro kiria marutira yes makaiga mena problem no uhoro ucio wothe kiria gikuite mburitatha neguo ni gukorwo ati KQ kana Kenya Airways irenda control kiharo kia ndege ndika no mego ni kuga atia yagiro gukorwo the other way round okay kiharo kia ndege nikio kiagiro kugura kambuni iria cia ndege cigekorwo cikioperate nako no ino irenda gwikwo mugaru niki uria gutagireire ona ti even world over gutire kuoneka airline ikigura iharo cia ndege era ugutu guguthiaga ikoragwo the other way round niki kiratuma andu aya Kenya gwikwo mugaru andu Kenya Airways nio irenda kugura kiwanja oririkane hindi ni kwara kona scandal nene muno ni kwara korona kamugambo gakihituka twara korwo tukiona maundu maya kuri andu marenda KQ kana Kenya Airways igwe wona yagwa kwera andu menda igwe wona yagwa mamioere mari andu kiube na hindu ege tukihutia ha ginya family ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ndari hutia ni horo ucio na tire ndira igogo ne gatheti ciandikite ne hutia ni horo riku riu uri rwana rui haha irendekana mbere KQ yabe igure kiwanja iki kiande yabe ihuni kiwanja iki kiandege wona ndio kiwanja iki kiandege ri KQ icoke igwe wona yago ithio ri yoyo ni andu kiumbe no andu kiumbe me okoro moragite nyoni gina iga rimwe me kuya KQ na moe Kenya Airways yes na moe Kenya Airways authority na riu ri okorwo gwe hindi turi tuona ungumania maitho-ini maitu ni ungumania tocio na niki gutuma Simon we manager ya farm we unengeretwo Simon ni muhiaro ndiraheana unengeretwo farm ina indo nyingi muno umanage no we oyaga ng'ombe ngima ugathie ukamiendia tondu we ugamirie ku manager no mundu ungi murutu wa wira wiku angitua kara angimunya karati kana atue gitunguru umutagiragia borithi muno Kenya tutirarwa maundu maria manene toroka kaundu karia kanini Kenya Airways ino etagwo ni national pride ino ni pride ya bururi yu yende gitagwo pride of Africa ati Kenya Airways ni mwe ya ili kabuni ya manage wega muno thini wa Africa na ndege citu irathie makiria ma destination 40 nema neu thaisi ukonirenda kugoithio ino no uria ndura njugaga bururi uri andu menda kuinyitira we wothe neguo na no andu abaihuritie migunda guku no andu aya ene indo ciothe guku no ende kambuni iria nene guku riu ninge marenda ino igwo na mundu akaiga atiriri ati toria president Uhuru araigire ati ni aikora mundu we ndi corruptire andu are gwa CID no kiuria ni giki neguo ni no ngoro itari direct no ndu ucio urekwo hau no nyandike mundu ajikire uguo ithuothe ni tuyo horo wa macharia taru CS CS ni tuwe CS okita uni undu waki ni tuyo ara represent interest ciao na nikiona kugekwo ati ona kugekwo reshape ya cabinet maita maigana kwa ba CS matahutagio neguo matingehutio riu ri angikorwo CS maya nemo me front ya gwika maundu maya to gutire undu ungikwo maja teo kana uguri wa KQ igure Kenya Airways gutire undu ungikwo CS atari in control na CS gutire undu ageria gwika
major move teo mundu ria umwandikite atari ho na niho Simon aroiga niguo thina wothe nduri kuku guothe thina wothe nduri Kenya Airways thina wothe nduri ki rekei tuthie gaturu kohoro na gaturu kohoro mundu uria urirugamia uhoro uyu na mundu uria uri uhoro kuria umite ni president wa Kenya Muigai Uhuru wa Kenya ta thirikari ya Jubilee koguo akorwo akiaria ti akorwo akiaria atigare na interest yo nayo na ndo atigare interest icio mena cio Kenya Airways ikoro ya muingi na kiharo kia ndege ikoro gikia muingi na indo iria cia muingi ikoro cia muingi andu batige kwenda kuyoera bururi ucio ni guthina uria twina niguo na twario horo wa ma turukira otokiuna utamugete guturite na jama iyo ya kuya Kenya Airways iturite yendete kuoywo iturite yenda guithio tukiragwo ina hathara nyingi muno na ndio ina hathara nyingi muno ungethie Jomo Kenyatta Airport thaici wirorere ndege uria iragwa ikiumbukaga ugacoka ukero muico wa mwaka ati twathie hathara ya bilioni 3 twathie hathara ya bilioni 4 hathara no ikurigithie nigetha thie hathara ri kwiro kianja kiguti ndege irombuka gutiri ndege iragwa no ndugijira kwira no urathi na mbere ningi unjire kwina hathara eno ni grand scheme eno ni kana grand scheme eno ni kiundu kinene kirabangwo na umenye ungienda gutuika corrupt mundu enda gukorwo na sophistication thini wa corruption iyo ati thaici ungira atsoso we gicagi umwire uhoro wa corruption iria irathi na mbere between KQ na Kenya Airways na kinagi ti andu ingi mangi understand uhoro ucio bururi uyu na ni kirendo ithako iguru muthako iguru muno muthako taramenyeka turoiga atiri Kenya Airways reke ikare ya raia Kenya Airways reke ikontrol ni thirikari Kenya Airways reke ikorwo uria eigitwo thaici no ria asetetwo not airline ta Kenya Airways igure Kenya Airports Authority asa tiguo guthiaga na turugamia horo ucio muno na tukari horo ucio muno na kwa mundu ina jameo tafadhali turaiga atie na turaiga atie aya nini maragwetwo from the very top ona kwa president involved no horo kwa family yao ndagiro horo ucio thikare na koguo okorwo ni kuhurana ungumania niguo ungumania okorwo ugithira no mwaka o mundu wothe thini wa bururi wa Kenya akorwo no kana no akorwo agitacokirio makinya mahiu make watho niguo watho uraiga nobody is above the law gutire mundu iguru ria watho na gutire mundu tangikinyokirio ikinya ria watho yes na muthako ucio marathire guthaka ri dio kana uri muthako uri macaria athakinya kinya ku arathire na borithi cani kunyita andu amathuritwo ni andu batongoria andu aya wakacia na andu acio mari othoini na riu amba kurehe watho uria wa tene uria waro wa moya to wamba wahitia ni borithi theirie andu kaune tumite riu andu ni mohigite and then Macharia you will have to go you will have to go Macharia ndangithio no gitindo kiugo uguo Simon ona ungihara matu ndangithio wakiugo kuniki mundu ndangithio tondu Macharia uguo areka tiguoko kwa Macharia ati andu aria waiguaga ati mundu araia agathie niki kiratuma kuri andu angi ta PS uria wetagwo Moro aka kaundu kanini uguo akanyitwo na gatwaro njera na ihenya muno ni tondu ucio niwe wageragia kuiya we mwenyewe no andu aria manaigua maiyete mbeca nyingi na tutigathie muno ri kawaiguru mo mutwarire ku agwithia ni wayes kama mutwarire ku ni tondu tu waiguru waiyaga tumutwire governor yes tumutwire governor ndio kumabete twabatia madaraka tondu waiyaga kwina andu aria me thutha wake maramugucia tururi riu nake Macharia undu wothe aikorwo agika ona kure polithio ti Macharia acha he mundu uramwira sika he kaundu kama mundu ugwitwo mutura uturaga ugete na ugakorwo kiringithania kiri na kiria kingi kaundu kegie kama uruga haha hena undu wigie kama uruga muingi murigwa kama uruga mutheri mundu andu aya othe me haha Simon mundu wothe especially tuge nyamu-ini yo scandal iyo ya Kenya Airways hatire handu mundu ta CS arokira ucio ni mundu munini muno acio ni andu ametagwo scapegoat acio ni andu ameragwo thie na nigetha kungigathie biu guthuke biu toria Bible-ini gwekagwo Jesu oyaga gaturume agako kana tene Old Testament ndurume oyagwo ikeke guthahu wothe igacoka karekerio thie githaka-ini ikue mehia mothe ma Israeli eno nayo nio thaici areko guo Macharia nigetha kungigathie biu no horo warema na andu amaigiririo biu na muthamaki wa bururi aigiririo biu aige Macharia ndeciria we niwe wina mahitia uthie no thaici uthie ku gwake tiguthie atiri kuingatwa waingatwo nigetha witikie waiguru waingatwo ri kagwa thiri ati
wakiia NYS ninge waigatwo na waigatwo riu ninge wathio mwena uria na wetikire kurugama gavana chapter 6 iroiga atia oro wa integrity na leadership iraiga ugikorwo ira karema ndwagirwo guthio tongorini akirirwo atia ni CID acio akirirwo atia ni police icio airwo certificate of good conduct atia ekete mundu mau ekite nitutige kuhakithio ona mbere kirio haya mbere kirio na arugamire atia ena njira Bewete kandikira marua kinotia kauga enda akiri. Yes. Na arugamire atia tondu nie ngirugama nawe ukirugama ni tuwe ati no mwaka ingikire na certificate of good conduct. Na certificate of good conduct ingikora ndanoyo ciara ni crime o yothe iroiga ndingiheo certificate iyo na itana certificate iyo ndingikirio ni kiama kurugamari na ndingikirio ri na kio twathia kuya CD kuota twacoka tugathi integrity center waiguru wakirire maundu mau atia na ndiramugweta uguo tonio kizire yukaine Kenya yothe ndirakura na andu angi aingi muno mekitwo uguo uri mundu ndirakwira atiriri ni tutige kuhenio na ndamurire tutige kuhenio gwi corruption irarwo nayo guku gwi corruption turekenda kurwa nayo tugacoka kuma 1963 ire Kenya waheirwo wiyathi twanjie kuma hau na twanjie horo wa migunda na indo iria ciothe utonga uri andu meoire guku tumene kege atumire migunda ecokeri tumene kege atumire mau mathie mutitu na makwire kuo na ciana cio nyarire kena irege guthoma na thutha wa uguo wothe ciana cio cikarita ni migunda na thoka tumenye andu angi nginya mataingire mutitu no umwe niki kiratuma nio maihurite migunda kundu na thiini wa tabarira ya Gikuyu gwathararuka tukira mundu gwetwo Simon wa Njogo na mundu gwetwo Eric Mutura kuma kure mwena wa Kiambu ni tukiri na urucini rwa muthi ugikorwo na kiuria ni wega ukorwo gituma ndumiriri yaku kugera kifungo 7-2-8-9 kifungo 3-1 no wakahinda tukiamba ugithie break gwa kahinda kanini tu tukigwe ndumiriri 2-3 cia wonjoria tugicokeria no tugukorwo tugithie na mbere thiini wa tabarira ya Gikuyu gwathararuka ni thande cia uteti koguo ndukae guthie kuraya reke tombe tukinywe gikombe kia mai.